Ega atirĩrĩri bũrũri mũrĩega mathana ma wĩra wa Jehova, mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ mũrathimitwo nĩ Ngai na mũrĩ na hinya wake. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na twĩna thayũ wa Mwathani niĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩndakora namba njega ĩnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na maingĩrĩte woro-inĩ itũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩkĩo mwĩtagwo atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo mwĩtagwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mũtĩithie Ngai. Niĩ na niĩ ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no nĩ twakĩrĩ nawe Monday prayers na Sunday, na ciumia icio igĩrĩ nĩ ndaruta wĩra ũguo hapa na pale, no ti ũremi, nĩ ũtungata ũrĩa rĩngĩ ũthiaga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mahoya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai gũkorwo akĩmũteithia kũgweta rĩtwa rĩakwa mahoya-inĩ manyu. Ngai amũrathime. Ikundi ciothe inyitanaga, bũrũri wa Qatar, bũrũri wa Saudi Arabia, bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao ũtukũ ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wĩho wa gũtheria nyũmba citũ, marĩ bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao marĩ Canada. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ athare. Arĩa tũhoete nao marĩ Saudi na Qatar na Dubai, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ athare na mwĩtĩkia ũguo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa tũhoete nao tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amũtharĩte, na ona niĩ ndĩ mũthare. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ũguo noguo mũini wa rwĩmbo nake oigĩte. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mandũmagĩra audio na andũ arĩa mandũmagĩra verses cia Bible. Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngwenda tũrĩthome, tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wakwa, ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wa Ngai. Ngoro yaku nĩyo mbatarĩte. Waigua kiugo kĩa Ngai o harĩa ũrĩ, ũgeka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũcarie mĩoyo ĩno na tũhĩte mĩoyo ĩno nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio. Ngoro ici citũ nĩ ũcihũthagĩria mũkuĩre wa maũndũ
nĩ thengio Ngai. Meciria maya maitũ nĩ ũmahũthagĩria mwĩcirĩrie Mwathani, nĩ thengio Ngai. Nĩmĩ ici citũ ti kwaria itangĩaria ona ti kũrumana itangĩrumana, no ũciathagĩrĩria kwaria o kiugo gĩaku, nĩ thengio Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa kwagana, ĩna hinya wa kũgera ngero. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa gwĩka maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ ũmĩgarũrĩte ĩgagũtĩithia na ĩgakũgocithia, nĩ thengio Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ugĩte nĩ ũkũmathara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ tũgũtheria nyũmba citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe, ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ti ta kĩndũ gĩaku, ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire ũhũthĩre nayo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete ciana citũ, ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete athuri na atumia. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mĩtandao-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, othe nĩ aku Ngai, wĩgocithie nao. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhũthĩrie ũtungata ũyũ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũikarĩre wao na mũtũrĩre wao, mahũthĩrie mũtungatĩre wao, mahũthĩrie mũrutĩre wao wa wĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kĩo. Nĩ ndagũtĩĩa, ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra tũtongorerie kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũgũtungate thĩ ĩno Mwathani. Tũtigwĩtigĩra amena Kristo, tũtigwĩtigĩra arĩa moragaga mĩĩrĩ ona ngoro, tũtigwĩtigĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio matingĩtũmakia na matiĩgiria tũtheremie ũnene waku. Tũtigwĩtigĩra roho wa diviners, tũtigwĩtigĩra roho wa arogi a kĩroho, tũtigwĩtigĩra arĩa matũrangaga makanitha na arĩa magayanagia kanitha waku, tũtigwĩtigĩra. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩroambarara mũno. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage gũtũnyita guoko gwitũ, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage kũnyita guoko, tondũ wĩ Ngai. Twarana hamwe naniĩ no twarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ, twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ mwaki-inĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ waguo, manyite guoko mwaki-inĩ.
twarana na kirindi giki njũĩ-inĩ iria mekugerera thĩinĩ wacio, no thiũ manyitĩte guoko Mwathani. Twarana na kirindi giki maruo-inĩ, na maruo-inĩ maya ũthiũ manyitĩte guoko Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtitungataga andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtungataga nĩ tondũ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ, kũrĩa mahunithĩtio niĩ ndĩroiga matikũhuna, kũrĩa mohetwo matikuoheka, kũrĩa ũtonga witũ ũnyitĩirwo mĩgwate ndũngĩnyitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũrĩa twathĩrĩirio gũthira ndaria gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa twathĩrĩirio mĩtino ya barabara Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai ũtũkuaga kĩndayaya, kũrĩa twathĩrĩirio mathĩna ũtwathĩrĩirie wĩ ũtonga, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya manyitagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church, gĩtina gĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, nĩguo gũthiiwo ng'ongo na ng'ongo, nĩguo gũthiiwo matũũra na matũũra, nowe ũkũremain ũrĩ o Ngai. Na ithuĩ nĩ tũkumagaria ngumo yaku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na Theophilus Churches Kenya yothe handũ ya rũma ona thĩ yothe handũ ya rũma. Ngai akũrathime na gwĩke wega, ngakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ, na ngacoka oho ngakũririkania mweri 31 tũkĩrũgia mwaka tũgatũngana nawe kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church o itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũgacemania nawe. Nĩ tũgakorwo no tungata wa deliverance, nĩ tũkahoya hamwe, nĩ tũgetĩkia hamwe, na nĩ tũkarĩria mwaka wa 2026 tũrĩ hamwe twĩ ngwatanĩro, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya ma ngwatanĩro. Tũtige maũndũ marĩa marĩ na thutha, tũfocus na mwaka wa 2026 twetereire irathimo cia Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ makoragwo marĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na makũrĩkanaga nakĩ. Tũtiĩrĩganĩte wega na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tondũ niĩ ti niĩ ndamũtuire atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra na gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai.
ndikuo kana itarĩ kuo mitambo-inĩ, muiguage mwena uhuru ucio wa kunyitirira wira wa Ngai. Ni wega ni tondu wa maundu maria tukoretwo namo, ni twari na Mandela Players na Ngai agĩgĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩenda gũcokia ngatho niwe ũkaga Mandela Players, niwe wanoka na niwe ũgoka muthenya ũcio ũratangathwo wa gũcokia ngatho, tondu harĩa mwaka ũkinyĩte tũbatiĩ gũkorwo na magongona maitũ ma ngatho. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩra Ngai witũ magongona ma ngatho. Rekei ndĩmwĩre no muone maũndũ ta me mahũthũ no ti mahũthũ, na wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũcokeirie Theophilus TV. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũhete Mũrata wa Ngai TV. No nĩguo mwaka ũrĩa twacimbĩirwo irima iritũ mũno. No nĩ ngatho nĩ tondũ wa acimbi na enji a marima. Ngai amarathime na Ngai amaririkane tondu no akuire mũtharaba-inĩ. Wega wa Ngai witũ ũrokũigana, no ũtugi wa Ngai witũ ũrokũigana, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, tondu gatagatĩ-inĩ ga tũgĩcokia ngatho, ũracokia ngatho nĩ tondu wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Na rĩrĩ, andũ a Ngai mũrĩ ahithe nĩ Ngai. Ndirĩ ndahoya ihoya ngaigua rĩahũtha ta ũrĩa hoete ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndirĩ ndakonfirmĩrwo ihoya narua ta ũrĩa konfirmĩirwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo ndona ndinehĩngĩca na Ngai ndehĩngĩcaga ũhoro-inĩ wa ũcokia wa ngatho na kũrĩanĩra Holy Communion. Na tondu nĩ kũrĩanĩra tũrarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, menyai nĩ nja nĩngĩ twambĩrĩria, ningĩ itu nĩ rĩehiũria, no tũthiĩte na tũrĩ o rũgendo-inĩ harĩa tũrĩthiaga tũkahũmũkĩra, tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, tũkĩambĩrĩria rũgendo tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai andeithĩtie mũno na ngataũkwo nĩ marĩtwa manyu na magakorwo me mũtwe-inĩ wakwa, na ngera Ngai aya nĩo ndĩrenda ũhithe. Nĩ maiguĩte na nĩ mathĩkĩte ũhoro wa gũtheria na kũhata nyũmba ciao, na rekei ndĩmwĩre mũrĩ akarũrũ kanini mũno. Tũtirĩ aingĩ, no tũrĩ arĩa amũre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Tatara mwaka ũyũ maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩ nyonete andũ marathimĩtwo nĩ Ngai mũno, na andũ nĩ ndamarutire gũkiraga, na andũ nĩ makirĩte, angona nĩ niĩ ndĩ na kanua. Nĩ hotete kũhingũra nyũmba mwaka ũyũ. Rĩu nginya ira ndiagĩte kũhingũra nyũmba 4. Nĩ hotete kũhoera ngari nyingĩ mwaka ũyũ, na andũ makehokeka kũrutĩra indo ciao magongona ma Ngai. Andũ nĩ moimagarĩte, ndiagĩte andũ 9 moimagarĩte mwaka ũyũ, ndiagĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũthiĩ mabũrũri marĩa Ngai amathĩte.
na makinya kuo magakora metereirwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Na ingĩ wahona no marute ũira. Inyuĩ muonaga andũ o woro-inĩ, na ingĩ mũtiũĩ kĩhumo kĩao. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ kũrĩ andũ mararwarĩte mũno, ũyũ Ngai wa igũrũ akahonania tondũ nĩ Ngai. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩire kĩgongona gĩkĩ. Tondũ mwaka ũyũ nĩguo mũbango warĩ thire na thire biũ. Mwaka ũyũ noguo ndũmanĩirwo kanitha-inĩ na mũrĩ aira. Na rĩmwe ona nĩ Pastor Lucy warũrire mũno, akĩra andũ acio mũtikũmuoya. Ũyũ mũtingĩmuoya, acio mamũtũmĩte thiĩ mũmere merehe. Na andũ ũmenye andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya rũgendo-inĩ, ũmenye nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Mũndũ ndagũragwo kana akaneanwo moko-inĩ nĩ Akalidei kana Gĩkũyũ, ũneanagwo nĩ andũ arĩa makũĩ. Mwaka ũyũ noguo Ngai ahonoketie ikuũ-inĩ maita matatũ cia gũtũmanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ wĩna maũndũ maingĩ Ngai ekĩte, inyuĩ mũrona o maruo rĩngĩ na mathĩna. Mĩcoro ĩgĩcorwo ya my son. Ngai akĩguũria maũndũ maritũ mũno marĩ mahithe. Aninwo na bikibiki ĩthire biũ, athire biũ. No Ngai ũyũ agĩũka na akĩhotana. Reke nguonie gĩtũmi kĩa ngatho tũtikahane arũme arĩa 10 mahonirio makĩriganĩrwo nĩ igongona rĩa ngatho. Hĩndĩ ĩngĩ gũgĩcorwo bikibiki yake yaiywo atĩ amĩgĩre haha Kĩrigiti, ngĩmwĩra ndũgathiĩ na ndũkanamĩgĩre na ndũkanecirie ũhoro wayo. Ndagĩka ĩyo tũkĩhĩtũka na Reverend twarĩ nake, tũkĩona andũ arĩa maramwĩta mena andũ arĩa manjĩgie. Ngĩmwĩra nĩwona, aninani marĩ o makano-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana. Niĩ mwena wakwa nĩnyonete Ngai. Nĩbatie nĩ gũkinyũkia makinya mangĩ ma wĩtĩkio manene mũno na motungata wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai. Ari na ithe witũ, onawe nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga kwamũra mweri ũmwe wa gũcokia ngatho na tũhoere mũthenya wa gũcokia ngatho, tondũ magongona ma gũcokia ngatho nĩ mamũkagĩrwo nĩ Ngai, na nĩ igongona rĩkenagia gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai na kũrĩanĩra nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rũngĩ. Na rĩu nĩ mũthiĩte mũgĩtaũkagwo matĩna marĩa tũthiĩte, no mũrathiĩ mũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe mũrĩ product ya Theophilus Church na Theophilus TV. Ũguo niĩ ndathikĩrĩria ngoro-inĩ yakwa, ngaigua nĩbatie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ wega. Nĩbatie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengio. Sunday nĩ kwahunjirio kĩhunjio kĩa huko kũrĩa njatha-inĩ.
Fuku ĩrĩagĩra na thĩ. Nũndũ ũcio Ngai nĩakoretwo akĩministra mũno. Tarĩkei ndĩmwĩre, roho wa huko nĩ gũtigana na ithuĩ. Na kĩgongona gĩkĩ ũrĩa tũkĩamũrĩte na ũrĩa Ngai andeithĩtie nĩ gĩtahĩkaga andũ. Ũngĩkorwo no hinga no kĩrĩ gũtahĩka. Ũngĩkorwo na rũthũũro no gĩgũtahĩka. Ũngĩkorwo na roho wa ungumania wa maheni no ũgũtahĩkwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Ikarai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ti wa mwĩrĩ. Ũrĩa andũ maragia ũhoro wa ũthingu no nĩ ũthingu wa mwĩrĩ mararia ũhoro waguo. Ũthingu wa Ngai, ũthingu wa kwĩhokeka na mwende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. No nyende ucokie meciria maku ndundu. Ũrie tondũ nĩ nginyĩte haha na mwaka nĩ wathiĩ kũinama rĩ. Ũnyuĩte painkiller maita maigana? Wone hatirĩ. Na we ũkĩnyuĩte painkiller rĩ, githĩ ndũkĩhonetio nĩ hinya wa Ngai? Ta wĩrore wone ũrĩa wĩna riri wa Mwathani. Nĩũĩ ona Ngai gũkũhe handũ ha kũhoera na andũ mũkũnyitana nao mũhoe. Ũcio nĩ ũndũ mũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo Paulo ameraga ngũmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ti ya andũ magana, ngwatanĩro nĩ ya andũ 2 kana 3. Akĩarĩria kanitha wa mũrũ ithe witũ Filipo, akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga na ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. No ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ariũ na arĩ ithe witũ, tarĩkei tweherie ũhinga na tweherie rũmena na tweherie rũthũũro. Na ndũkegũthe gĩthũri, ndũrĩ ũndũ ũĩ. Mwĩgũthi gĩthũri nĩ mũkui. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo kana wa gwĩtĩĩra, nĩ wĩra wa kwambararia Ngai. Na rĩngĩ nĩ ũikaraga ũkona mũndũ arigwo wakirĩrĩria ũguo nĩkĩ, wakira ũguo nĩkĩ, ũkonekana ta ũtareciria. Nĩ tondũ wecirĩtie mbere, maũndũ macio marekwo ũmũthĩ rĩ, wecirĩtie mĩaka 5 mĩthiru na ũkamona. Ũguo ona kũheal wahirire tene. Kũhona ngoro wahonire tene. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũgwetere hanini ũhoro wa kũringithio kĩgunye. Ũhoro wa kũringithio kĩgunye nĩ atĩa? Nĩ kũiguithio ruo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka. Ũguo na ihinda rĩu rĩakinya ndũkũigua ruo tondũ ruo nĩ warũrĩte, nĩ warũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa mũrona nĩ maũndũ ndagereire thĩinĩ wa mũna ngaringithio kĩgunye nĩ tondũ wamo. Na ngamwĩra ũhoro wa andũ gũcenjia marĩtwa nĩ ndĩmwĩrĩte njatha-inĩ, ngĩma marĩtwa maya nĩ megũcenjio. Ũkaringithio kĩgunye ũhoro-inĩ ũcio mbere. Ũgĩkinya nĩ ngatho ũracokeria Ngai waku na ũkahũra rũhĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte ndundu. Ũhoro wa gũtigithũkanio na ariũ na arĩ ithe witũ wekĩkire tene. Ũkaringithio kĩgunye nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũgĩkinya ũkaruta igongona rĩa ngatho tondũ Ngai ũrĩa wendete ndakũhithĩte ndundu. Ngai ũrĩa nyendete ndahithĩte ndundu. Ũguo ndũkorie ũkiragĩrĩria maũndũ mamwe atĩa. Nĩ tondũ ndaringithĩtio kĩgunye mbere. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ ndwĩgũmagwo naguo. Nĩ wĩra wa Ngai.
no nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha nda ciao ciũre, nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha ciana ciao na arĩa maciaranĩirwo nao matonge. Na nĩkĩo kuona nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa Mathayo, nyina wa ciana cia Zebedi arathiĩ kũhoya Jesũ. Mũtumia mũkũrũ mũhonoku agĩthiĩ kũhoya Jesũ akĩmania na ndũrĩa wandehe haha Mwathani, nĩ tondũ anake aya akwa nĩ ega mũno, matinyuagĩra iria rũru. Aya ndũngĩrutĩrwo ira nĩ nyũkwa kana thoguo wohonokio. Mũndũ akanagĩra guoko kũrĩa akomeire, no ti kũrĩa kwĩ nja ya mũrengeti. Aya akwa nĩ ega, ona ngwendaga atĩrĩrĩ, prayer request yakwa ta makana kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma mũrimũ, nĩ kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma kuohorwo, ũyũ nake arehe mahoya ma wana. Ciana ici ciakwa nĩ njite na igaitĩrĩrio maguta, nĩ ndathime, ngwendaga ũmwe agaikara mwena-inĩ waku wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena-inĩ waku wa ũmotho. Jesũ akĩmwĩra ti ũhoro wakwa kũmenya. Haleluya. Ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Aciari manahĩnga andũ acio nĩ mangĩagiririe gwa Zebedi ũhoro wĩiganĩre na ũkinyanĩre. Ndũririkane Zebedi arĩ na ihĩ irĩkũ iria ciatungataga hamwe na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Marĩ o ũthamaki-inĩ, ithe wa Peter etagwo atĩa? Ithe wa Simeoni etagwo atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mũno. Na ngũtarithie mĩeri, nĩ mweri wa 10. Ihu rĩkuagwo mĩeri 9. He kĩndũ ũrona gĩciarĩkĩte. Ihu rĩrĩa ũkoretwo narĩo kuma mweri wa mbere rĩ nginya rĩu rĩ no ngarĩ kĩhunĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na nganja na ũhoro wa gũcokia ngatho, kwĩra Ngai nĩ thengio. Tatara Januari, Februari, nginya rĩu haha tũrĩ. Tũgũkĩaga gũcokia ngatho nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa tũciarĩte, kĩrĩa kĩrendagwo kĩhuneri. Ona twathecwo cindano cia maĩ rĩ nĩ gĩkĩhunĩte. To cindano andũ nĩ athece cia maĩ. Ũguo niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tũgakorwo na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tareke ngwĩre nĩguo kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ ũtũũro-inĩ waku. Nona twarĩanĩra mũgate wa Mwathani, mũgate wa igũrũ. Haleluya. Tondũ kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũharĩrĩrie, kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũhoere, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũkanyitithania igongona rĩrĩ hamwe na inyuĩ. Mũndũ aharĩrĩrie mũgate wake, mũndũ aharĩrĩrie ndibei yake, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria ngĩambararia mũgate na igũrũ na inyuĩ mũkambararia, ngĩambararia ndibei na igũrũ na inyuĩ mũkambararia, tondũ nĩ igongona rĩa ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ona wĩra-inĩ ũyũ tũhoete Ngai atũhe andũ arĩa agĩrĩru. Nĩ nyonete Ngai, ndikũmũhitha, nĩ nyonete Ngai. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa maheni, roho wothe wa ũici, roho wothe wa wara, wĩra-inĩ Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie naguo. Roho wothe wa kũ-oppress andũ, roho wothe wa kũhatĩrĩria andũ, Ngai witũ nĩ onekanĩte e Ngai.
Bwana asifiwe sana. Uguo ri onawe wihariririe niki gitumite ukorwo wi muoyo, niki gitumite ukorwo tari ya ICU ta andu aria angi na nitũramaruta kuo, niki gitumite ndwirigite kumeria painkiller, ithi ndukiri na undu wa gukira Ngai ni thengio, tondu ihu riria riretagĩrĩrwo rihune ritinahuna, na mundu uri matu makuigua na mundu taukagwa tauko. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku, kiria kirenda gugithire gitinathira. Uguo twina undu wa kwambararia Ngai uri urabangĩirwo tiguo kuraikarire, uri urathiriirio tiguo kuraikarire. Kwiriki kwi mweri ndagereire mwaki-ini na ni miaki mithemba itatu. Witikie mwaki uyu wari muhiu, wari mwaki wa makara, hardwood maria matahoraga narua. Mwaki ucio ugacoka ukongererwo maguta ma betoro na ndithero itukanite. Bwana asifiwe sana. Ugacoka ukaigirirwo ngũ nyũmũ, uguo urari mwaki mumata. Mwako uyu noguo kigongona giki kirendete kurorio uhoi-ini wa mihianano, kirendete kurorio miaki-ini ya kungi. Ngirugama ngiugaca nginyarara utonga wa thi na indo cia thi. Ni mwaki-ini. Na nikio kuona andu nimekuma thiini wakio tondu ni warega. Ndingihoithia andu mihianano na ndikamahoithia, ndikanyararithia kigongona kia Ngai ni tondu wa kuria na kunyua, ni tondu wa igweta na ngumo nene. Ndikamukira mahaki ma andu nigetha ati manyitirire wira uyu ke mwene guaremwo ni kunyitirira uikare. Bwana asifiwe sana. Niguo gutarira ndiragutarira maundu maria mangituma wone onawe ni ubatie ni kuoya thiku cia mahoya, wire Ngai ni thengio, wihinge kuria na kunyua, wire Ngai ni thengio. Ndingineana urigithathi. Bwana asifiwe sana. Tukiugiriria miaki ya kungi, tukimiugiriria hamwe nawe, ndu makarigwo ikayo naguo mwaki wa kungi utahoraga. Ni nyonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Riu ni ihinda ria aria mekuigua maigue na aria megutaukwo mataukwo. Ndungiringiriria andu matigote miaki iria marenda guota otai. Bwana asifiwe sana. Tukiugiriria miaki ya kungi, tukimiugiriria. Hindi ndari mwaki-ini na ndari kigerano-ini kiritu, no Ngai akihota na ndingirekia ritwa riri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngiregana na roho wa uiru kigongona-ini, ngiregana na roho wa uhinga, roho wa igenyo ngiregana naguo, na roho wa kuhingica andu meciria ngiregana naguo. Nikagata tutikuhoithia andu mihianano. Nikio ndakwira miaki yari mitukanu. Uguo tondu ihu riu ni ria giciarwo ri tukiri mweri wa kenda, andu na areithe witu tutigicokie ngatho tuge kana ni gaciare.
na rĩkorwo wakuo ũndũ ũcio na njĩra ya ũritũ, na rĩkorwo roho wa Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ no wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwaka ũyũ nĩ ndũmĩtwo kaunti nyingĩ na ndigĩtinda ngĩmwĩra, no nĩ harĩ andũ erĩ tu Ngai aheire, erĩ tu, ndikũmũhitha ti andũ makĩria merĩ. Ngũthagũthaga mũrango kwao, ngamera ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna, na ndigiri ĩno yaku njohorera, na maticokagia. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũkarutĩka na ũkahũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũrĩ na ũndũ wa kũgoca Ngai. Tũrĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩaki ĩno yarĩ mĩritũ, tondũ ũguo gwakwa kũimirwo gũgĩthio mahoya, gũtirĩ gwacokwo, no nĩ kũracokirwo atĩ ndathiĩ mahoya. No mahoya mathio na iratũ ciothe na nguo ciothe. Ũkera Ngai nĩ thengio, mahoya maya Ngai nĩ megũgĩikara ngũ. No nĩ ndaringithĩtio kĩgunyĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo maithori marĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũru kũhenania na mahoya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atumia tigagai kũhenania na mahoya. Athuri tigagai kũhenania na mahoya atĩ ndathiĩ mahoya. Tigagai kũhenania na mahoya. Ingĩkorwo ndirakũhoera, ingĩkwĩra ndirakũhoera. Ingĩkwĩra ndirakũhoera, ndirakũhoera. Na ingĩkwĩra ndirakũhoera, nĩ ndirakũhoera. Na ũndũ ũcio ndarutirie tene hamwe na andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Nĩ ndameraga ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũtaramũhoera. Ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũmũkenie. Kũhenania na mahoya nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya magĩthio mĩeri ĩtanyihĩire 5. Nĩ mwaki wa makara. Bwana asifiwe sana. Na iroto nyingĩ cia Ngai na cia kũrĩa mũndũ akahũna. Ũguo ndĩ na ũndũ niĩ wakwa wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wonete maũndũ maya mothe makĩhappen igũrũ rĩakwa. Na wonete maũndũ maya makĩhappen nĩgetha ũhote we gũtungata na ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Nderirwo nĩ ndungata cia Margaret Gatua nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Nderirwo nĩ andũ me haha atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩrĩra ithuĩ tũngĩrora nakũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũikamba Osavinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũraharĩrĩria igongona rĩa ngatho. Na Ngai akũhe ũtaũku na akũhe ũũgĩ. Na Ngai akũhe wendo, tondũ wendo nĩ ũkiragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na nĩ rĩkoretwo rĩrĩ kĩguni ũhoro-inĩ wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩ rĩkoretwo rĩrĩ ũteithio ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria-inĩ makwa, na nĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya, na nĩ rĩratũmire menye ũndũ. Ta reke ngwĩre ona niĩ thomagĩra haha tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru.
atĩ Danieli ndahoire agona aragũri makue ũrĩa tũhoyaga, oigire marekwo matũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ aroiga thũ ciake igĩtũre, thũ cia kiugo kĩa Ngai igĩtũre muoyo rĩ, cirorwo kana hihi ciakĩhonoka rĩ, ithuĩ tũrĩa nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ũtungata, nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ndungata ici cia Ngai cia tene. Tareke ndĩmwĩra nĩ tũkinyĩte na nĩ tũgũkinya. Itanjĩra atĩrĩrĩ, na ndũrĩ wĩra rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ biacara ti njega rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe nĩ mara complain nĩ kũũru rĩ, ũcabaibaga atĩa? Githĩ ti Ngai ũprovidaga? Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũkũmathia kiugo gĩkĩ, tũtikũmathia andũ moke mwena witũ, tũramathia kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kaba gũthiĩ kĩrabu gwetha andũ arĩa manyuĩte kana na kũu nja gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, inyuĩ mũrathiĩ gwetha kĩrĩa gĩcokanĩrĩirio, mũgũaga tuothe. Bwana asifiwe sana. Mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Nĩ Isaia 55 mũraini wa 6. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mathiai kiugo kĩa Ngai. Mathiai ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ wa Danieli nĩ ũneneheire andũ mũno, na nĩ njũĩ nawe noguo kũneneheire. Na ũhoro ũyũ ũgakorwo nĩ ũraũtaũkwo na njĩra nditũ mũno, tondũ ti rĩa mbere gũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ mũritũ. Tene mwanjĩraga atĩ ithuĩ na tũtiranyita ũrĩa ũroiga, ona tũtirataũkwo. Mũndũ nĩ arabatara gũikara thĩ agũthikĩrĩrie wega. No rĩu rĩ, mũtaũkagwo ona nĩ inyuĩ mũheaga revelation. Ũguo kĩrathi nĩ kĩahũthire, ũrutani nĩ wahũthire, gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio nĩ mwagĩtaũkirwo. Ũguo ũndũ ũcio onaguo no ũngenetie mũno. Tene ndakona stress, ũkĩũria andũ hau ũkwendaga kuuga atĩa, ndinanyita, ndinataũkwo. Nĩ tũthomire ibuku no ndinaigua nĩkĩ kũrĩ. No rĩu inyuĩ Ngai amũtuĩte arutani, Ngai amũtuĩte atirĩrĩ bũrũri. Githĩ ndiamwĩrire no mũrĩnyitana nĩ mũrĩndaũkwo, no mũtikũndaũkwo biũ. Nĩ mũgeretie tondũ rĩu mwĩkĩte 25% out of 120. Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Ndũgecirie atĩ nĩ wakuhĩrĩria Bishop Atĩ atĩ nĩ wamũtaũkwo. Akenaga rũcinĩ hwainĩ akarakara, na no etwe nĩ mũrakaru, no nĩguo akenete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kiugo Ngai witũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru nĩ atũhũthĩirie. Na nĩ njũĩ mwana ũria ciũria icio. Nĩ kĩritũ, ndiranyita ũrĩa mũthuri ũyũ aroiga, anegenire, aririe.
nĩ ta kiugo kĩa Ngai araria, nĩ ta kũrutana ararutana, no tũtirataũkwo. Nĩ kĩaritũha mũno. Nĩ njũĩ mwana iga nĩ kĩaritũha mũno. Niĩ ti niĩ ngũhũthĩirie rĩu, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na kiugo mwana iga nĩ kĩritũ rĩ, nĩ gĩkũhũthĩire. Na angĩkorwo wanoigua ũguo uge ameni. Angĩkorwo wanaigua nĩ kĩaritũha uge ameni. No rĩu rĩ, ona tũgĩthoma raini ya mbere ya kerĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo. Rĩu ona ndugaga nĩ kĩritũ, ugaga nĩ deep revelation. Ĩyo nĩ revelation ya igũrũ mũno, tondũ nĩ wataũkirwo. Ndũgĩtĩkie harĩ ũndũ Ngai arutĩte mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, muonere-inĩ waku wa maũndũ. Ndũgĩtĩkie ũguo no menye ũguo. Ona gũkinya level ya wĩ natharĩ ũgakorwo ũrathoma gĩthomo kĩa university na wĩ natharĩ rĩ, we na ũgataũkwo rĩ, we ũkĩrĩ genius. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu haha tiga nĩ matangĩtĩkĩra kumbũra thaa ici, no ithuĩ tũtihenanagia twaragia ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtikoragwo na roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Mwana iga nĩ kĩritũ. No rĩu rĩ, kakĩahũthire na mũtinjĩre andũ a Ngai, mũtikĩnjĩre atĩrĩrĩ, Bishop, rĩu nĩ tũnyitaga ũrĩa ũroiga. Nĩ tũtaũkagwo nĩ ũrĩa ũroiga. Harĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, na ndimuonaga ũhoro-inĩ rĩu, ti ũgeraga kũraihu, ũkagera kũraihu, ndũthiĩ direct. Ũkagera kũraihu, ũgacora, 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 ũgacora. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ, na tondũ nĩ kwenda nyendaga gũkinyia andũ, nĩkĩo ngeraga kũraihu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, iria-inĩ rĩrĩa Musa agereire Isiraeli rĩ, nĩ meri gũtarĩ, kana feri cia gũkĩria andũ, kana tũtarũ twa gũkĩria andũ. No Ngai agerire njĩra ndaihu ya maĩ, gũtingĩagire tũtarũ tũigana ũna, no gũtionekire ona kamwe. Marikabu rĩ, iria rĩtiangĩaga marikabu. Onokorwo ici gũtiakĩrĩ gwakĩrĩ na tũbaiki tũrĩa tũthiaga maĩ-inĩ, ciarĩ kũ? Ngwĩciria ciarĩ na ategi a thamaki. No Ngai akĩmageria njĩra ndaihu, nginya magakinya handũ magatururĩrwo nĩ njĩra makona maya nĩ maĩ, na ici nĩ thũ. Hallelujah. Na tũtarũ twi mwena ũrĩa ũngĩ, kana twi mwena ũyũ wa kĩanda kana wa rũgongo. No Ngai akĩreka tu rũgendo tu rũritũhe tu, o getha egocithie, o getha Ngai eyonanie. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ kĩanditũhagĩra nginya ngoima gũi. Nĩguo Wangũi aroiga, ndũkamake my sister. Rĩu nĩ mũnyitĩte ũhoro, twarĩ arutwo tũgĩtuĩka atũmwo. Amen. Wangũi arĩ Takĩ, tũkĩamũritũhagĩra koima. Rĩu oima wĩ bũrũri wa Takĩ wathiaga kũ? Ngeithĩria kahĩĩ kau karata gakwa mũno. Ngeithĩria Bishop Junior. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatarũ karĩa kahũthĩrirwo nĩ Mwathani ga kũringia andũ iria-inĩ, ti gatarũ ga kawaida. Ngai witũ ndakoragwo na ũkawaida.
nĩ rũthanju rwakuire andũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa, rũkĩgũtha maĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra, tũtarũ tuothe twa gũthondekwo na mũndũ tũkĩeherio, na moko ma mũndũ tũkĩeherio, tũbũti tuothe twa gũthondekwo na meciria ma mũndũ tũkĩeherio. O mũndũ wothe nĩ ũrathenga nĩgetha tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũngĩarĩ na wĩra atĩa mangĩakiugire kahũa nĩ keru gũkĩria bũrũri mũgima? Mangĩakĩgocire moige ithuĩ ene gatarũ nithuĩ tũrateithirie Ngai wa Isiraeli gũkĩria andũ ake. Ndakwĩra maraguthũrĩtwo nĩ thũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Ugai ameni. Tũtarũ tũthondeketwo na moko ma andũ tũkĩigwo kando. Bwana asifiwe sana. Tũkĩigwo kando. Tũbũti twa gũtega thamaki tũkĩigwo kando. Rũthanju rũtarĩ na ũndũ rwarĩ naruo, Ngai akĩingĩra thĩinĩ waruo rũkĩhũthĩria Isiraeli rũgendo. Tũtarũ tuothe twaigirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ, Isiraeli rĩgĩkĩra. Ũguo niĩ ndirabatara ũũgĩ wa mũndũ, ndirabatara hinya wa mũndũ, ndirabatara hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩ atũteithie arata a Ngai. No ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno thĩinĩ witũ. Ngai arathime arĩa maroimagara magĩthiĩ mawĩra. Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Ngai akũrathimĩre rũgendo rwaku. We ũrainũka ũkiumĩra wĩra, Ngai akũrathime. We wĩ wĩra-inĩ o hau ũrarutĩra wĩra, Ngai akũririkanĩre ho na ũrotere ho na warĩrio oho nĩ Ngai. We wĩ mũciĩ, Ngai akũrathimĩre oro hau ũrĩ, na Ngai akũririkanĩre oro hau ũrĩ. Ona niĩ ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, Ngai andathimĩre o haha. Hinya wa Ngai wonekanĩre o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rekei tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Na ndĩrenda rĩrĩ tũcokere raini ya 18. Korwo nĩ tũikũrũkĩte hanini rĩ, tũcokere tu raini ya 18. Mũgambo ũyũ ũigue na njĩra ĩngĩ, na ũtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Ngai amũrathime. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ. Ũguo kwĩ Ngai nyingĩ ithaithagwo. Kwĩ Ngai cia bamĩrĩ, na nĩ ndamũkanĩrie kuga atĩ nĩ mwanyua roho wakwa. Nĩ ndamũkanĩtie atĩ rĩmwe tũnyite roho wa baba witũ, tũnyite roho wa Reverend witũ, wa pastor witũ. We Roho Mũtheru wa Ngai okire igũrũ rĩa o mũtũmwo, o mũrutwo mũtwe igũrũ. Ũguo mũndũ aheirwo roho wake. Kĩrĩa kwĩragwo nĩ atĩ arĩ Roho Mũtheru. Petro nderirwo anyue roho wa Filipo. Filipo nderirwo anyue roho wa Arimathea. Arimathea ndanyuire roho wa James kana Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyua roho waku, bata nĩ ũkorwo ũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai.
ũke igũrũ rĩaku. Na Roho Mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩatũmwo kũrĩ ũrĩa magaĩirwo wĩra. Tarora mũndũ Petro na Johana na James, o marĩ atatũ merekeirio ũhoro-inĩ wa deliverance, na nĩkĩo marathiĩ gwĩkĩra cionje deliverance mũrango-inĩ wa kanitha. Kĩonje gĩatũrĩte hau, na kanitha warĩ mwake no karĩka. Kanitha nĩ wagocagwo no kainũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwarĩ kwaya A na kwaya B kanitha-inĩ ũcio. Kĩonje kĩu gĩikaraga hau mũrango-inĩ, na nĩ kwarĩ na andũ mateithagia cionje kũu. Semeni amen. Kwarĩ na group ya welfare. Teithio nĩ tuthiaga kuona arĩa matarĩ na hinya kanitha witũ, nĩ tuthiaga kuona cionje na ithua na itumumu. Na kũu no kwarĩ na team ya evangelism, mathiaga kũhunjia makĩingataga ndaimono makĩhoyagĩra arĩa arwaru. No kĩonje kĩarĩ hau hao. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Nĩ Ngai witũ ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo thunagogi-inĩ ĩyo rĩ, nĩ Ngai ũmwe no ũrĩa Petro na Johana ithaa rĩakinya rĩa kũhoya rĩakinya mathire kũhoya makĩohora kĩonje kĩu. Nĩ Ngai ũmwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndikana wataũkwo hau. Hinya wa deliverance ndũheagwo andũ othe. Kĩheo kĩa deliverance gĩtiheagwo andũ othe, na ti gĩa kwĩgũmĩrwo. Hinya wa kũingata ndaimono ndwĩhokagĩrwo andũ othe. Igongona rĩrĩa Ngai ehokagĩra andũ nĩ igongona itheru. Haya, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. Rekei tũthaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha, na tũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, tũtaũkwo nginya nĩ ũruti wa magongona, tũtaũkwo nginya nĩ ũhoro wa wamũri wa Ngai, na Ngai atũguũrĩrie ũhoro ũrĩa mũhithe, nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkahotome. Tondũ Danieli oigire akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ũguo gũthaitha Ngai wa igũrũ kwĩ maũndũ matekũra. Andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuohorwo, na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkuonekana ariũ na arĩa ithe witũ. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkuonekana thutha wa gũthaitha Ngai ũrĩa we, thutha wa gũthaitha Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake Ngai etĩkĩra kũguũrĩria andũ ũhoro ũrĩa mũhithe. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ Danieli arathaithanĩrĩra nginya andũ marĩire nyama ciakwa mũthamaki, na we atũrĩtio nĩ maboga, nĩ gũkirĩrĩria kũhana atĩa gũkũ. Andũ manyuire ndibei ya mũthamaki, na we atũrĩtio nĩ maĩ. Andũ marĩire nyama cia hĩhio ciakwa mũthamaki, andũ ahũnu, andũ atũrĩku, tondũ andũ nĩ gũtũrĩka matũrĩkaga mahũna, nĩkĩo gĩtũmaga wone makĩenda kwĩyeheria na magimara. No ũyũ Danieli atũrĩtio nĩ maboga na manyeni, atũrĩtio nĩ vegetable, no akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio atũrĩku, akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio ahũnu, akiuga nao matikũra, tondũ marathaitha Ngai wa igũrũ
uria wendaga andu othe mahonoke, uria wendaga andu othe merire mawihia na mawaganu mao, ucio niwe Ngai uria turatungata na tutikumutukania. Ndukanendere thũ yaku ũru, tondu nayo no nguire mũtharabainĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atuteithie tutungate Ngai uria we, Ngai ũtataũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ati akimera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Ndaitwo nĩ matate atangũrĩa nyama. Ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ ekeheri-inĩ na andũ arĩa mahoithanagia nao. Akimera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. No thaa cia ũtukũ rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli, ũhoro ũcio mũhithe ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa Danieli, nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Tũgũthaitha Ngai ũrĩa we, tũkwambararia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ ndaiguithĩka nĩ kũrĩ message ciratũmanĩrwo rĩu cia ũhoro ũrĩa ndaria. Warĩkia gũtũma ũfuracĩre, ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Bwana asifiwe sana, tondũ ndĩrĩona kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki ũhoro ũcio, na nĩ thaa cigana? Thaa cia ũtukũ. O thaa icio cia ũtukũ Danieli aguũrĩrio, akĩarahũka agĩkumia Ngai wa igũrũ, akĩambararia Ngai wa igũrũ, akĩmwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrabatarania gũkoragwo wĩ keheri-inĩ ũkĩambararia Ngai wa igũrũ. Na nĩkĩo tũragĩa na mũthenya wa gũkumia Ngai wa igũrũ, wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya 20 tondũ ndona nĩ ya highlight, akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai nĩ twamenya ũũgĩ na ũhoti nĩ waku, ũtaũku wa maũndũ nĩ waku, ũhoti nĩ waku. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũhotithĩtie ithuĩ, tondũ ũhoti nĩ waku. Ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie, tondũ ũhoti nĩ waku. Arĩa arwaru no mekũhona ũtũhotithĩtie, arĩa ohe no mekuohorwo tondũ ũhoti nĩ waku, wakuohorana. Arĩa mathĩrĩirio gũkua nĩ megũtũũra muoyo, tondũ ũhoti ti wakwa nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũheo security nĩ wa Ngai, ũhoti wa kũhithwo nĩ wa Ngai, ũhoti wa ũtorania nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtiga na kiugo gĩkĩ, ũhoti ti waku nĩ wa Ngai, ũhoti ti wakwa nĩ wa Ngai, ũhoti wa kuohorana nĩ wa Ngai, ũhoti wa kũhonania nĩ wa Ngai, ũhoti wa kũguũria maũndũ marĩa mahithe ti wakwa nĩ wa Ngai. Tarĩu ndigaga andũ makĩrũa,
makiuria no uramwirire aramenyeire ku. Ni uhoti wa Ngai ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoti wa Ngai niguo ungoraga ndigite-ini giki ukanguuriria inuka uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini. Thii kuna uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini tondu ni uhoti wa Ngai. Na wathi wona ugakiririria ukera Ngai ni thengio tondu ni uhoti wakwa, ni uhoti waku, ni uhoti wa Ngai. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia ikinya riu ringi thino igwe na nyite. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia utungata-ini, ni ugutukinyukithia nginya maundu-ini maria me maitu. Uhoti wa Ngai ugutuma tugie na indo nyingi. Uhoti wa Ngai ugutuma tuhoere andu na makahona. Uhoti wa Ngai ugutuma twike maundu ma guteithia Ngai. Uguo ni uhoti wa Ngai. Uguo ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ate ogi no hoti ni ciake. Ni twatauko, ni ndatauko, ni ndanyita uhoti wa gwika maundu nie ndire. Uhoti wa gwika maundu we nduri. Uhoti ni Ngai ukoragwo naguo. Ngai amen. Ngai amurathime na mwike wega. Tondu turorete kuingira mucemani-ini wa Star tuhoe we Ngai na ndamenya uhoti-ini waku. Kiugo giaku kianjira ugi no uhoti ni ciaku. Hotithia guguteithia na gukugocithia. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu o haria mundu ari. Aria mari mawira-ini, aria mari micii-ini, aria mari kundu gutiganite, o hau uri urathimirwo ho ni Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho ni tondu wa andu aria othe marutaga indo ciao, marutite indo ciao, ona aria mekuruta ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai uhoti waku rekio makinyirire. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho na tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime ariu na ari ithe witu. No menye ni uhoti wa Ngai ukuhotithitie gukorwo wi hau uri. Na turirikane uhoro wa gucokeria Ngai witu ngatho ni uhoro muritu muno. Uingirie thiini wanyu nigetha Ngai akuhe ugi na umenyo uria ubatie ni kwihokeka na gucokeria Ngai ngatho. Bye bye. God bless you. Umuthi Ngai atuteithie na atuhore na atuhotithie tucokererie ibuku-ini ritu ria Ezekieli. Bye bye. God bless you. Mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru no
Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra
meya ndĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga.